O rĩngĩ nĩ twagĩa na kanya mwĩroreri wa Kameme TV gũcemania mũtambo-inĩ nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa magĩtinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, amu rĩu nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 3 citigĩtie ndagĩka 1. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. All licenses and certification permits for second generation alcohol and alcoholic beverage distillers and manufacturers issued by the Kenya Revenue Authority and the Kenya Bureau of Standards stand suspended with immediate effect. Thirikari kwanĩrĩra mawatho mahiũ ma kũhũrana na wendia, ũthondeki na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki agĩkanja marũa ma athondeki a njohi cia gĩkĩro gĩa thĩ iria irĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũrebi. Kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa magoti JSC gũtigithia wĩra mũcirithania Patrick Wambũgũ akĩrĩkana nĩ athogire mũtaratara wa kũheana bũndi kũrĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa wanyitĩkanire na mahĩtia ma kũnyita mwana wa mĩaka 6 kĩa hinya. Maabitha a borithi kũhithũkia mananathi makĩria ya 3,000 marĩa marekũĩrwo gũkorwo maiyĩtwo mũgũnda-inĩ wa Del Monte maithĩtwo nyũmba-inĩ cia gũkomborithio mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a. He needs to stop land grabbing in this country. He needs also to respect some of us who campaigned and worked for him. Ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi Bishop Margaret Wanjiru kũrutũrũra marakara make thutha wa kanitha wake wa Jesus is Alive Ministries kũmomorwo nĩ andũ matoĩkaine agĩkuruhania ũndũ ũyũ na ũteti. Na gĩtĩo reke ngĩgĩkũrie wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtambũrũko wa mohoro tũgĩkũnengereria riboti icio hamwe na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Mosha arĩ mũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ njohi. Thirikari nĩ ĩkanjĩte marũa ma kambuni ciothe cia ũthondeki wa njohi cia gĩkĩro gĩa thĩ iria ikoragwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩa ũrebi, nĩcio ciũĩkaine ta second generation, nĩguo kũruta mweke wa ũthũrimi mwerũ ũrĩa ũgũtabanio mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na njohi cia ibango gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire mawatho maya merũ ma kũhũrana na ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ici ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua arokire gũtongoria gĩikaro kĩa mwanya kĩa arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia ũgitĩri bũrũri-inĩ kũrĩa maiguithanĩirie kĩhĩri kĩa makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkio nĩguo kũhotithia kũhotana mbara ya njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. The government has therefore decided that this matter will be dealt with as an existential threat to the very existence of our republic because of what poison disguised as alcohol has done to our people. The trade, consumption, and abuse of illicit alcohol, narcotic drugs, and psychotropic substances now ranks as one of the 5 key national security threats that include terrorism, banditry, and livestock rustling, cultural, religious, and political extremism, and climate change. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire mawatho merũ 25 marĩa marongoreirio kũhukia ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ici cia ibango ũndũ ũmwe na kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. That as a national security threat, politics, culture, religion, and other antecedents that always cloud our national conversations are removed from this matter. It is purely a law enforcement matter. Akĩambĩrĩria Kindiki anĩrĩire gũkanjwo kwa marũa ma iganda ciothe cia gũthondeka njohi cia raithi iria ikoragwo na ũrebi wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩcio second generation nginya itabanĩrio ũthũrimi mwerũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 ciũkĩte gũkũ ene iganda ici morĩtio gũgekinyia mũcemanio na ministry ĩno mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Valid licenses will be vetted afresh within 21 days of this directive, with premises approved to resume operations only upon receipt of fresh approval. Kindiki ningĩ nĩanĩrĩire gũkanjwo kwa marũa ma irabu ciothe iria irĩ hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ ũndũ ũmwe na mathukuru na gũtirĩ kĩrabu gĩgũcoka kũhingũrwo mbere ya mathaa marĩa maheanĩtwo kĩwatho marĩa nĩ thaa 11 nginya thaa 5 cia ũtukũ gũkũ arĩa othe marĩnyitĩkaga marĩtacũkagĩrio makinya ma kĩwatho. The people of Kenya must go home when that time expires. They must proceed home. And they must leave before those hours and make sure that they reach home in good time, because I'm told the speed of mobility when one is intoxicated is a bit slow. Ene ngari kana nyũmba iria irenyitĩkaga ikĩhũthĩka kũiga, gũthondeka kana kwenderia ndawa cia kũrebia kana njohi cia ibango iria iyũkagio na gũtuĩka indo cia thirikari gũkũ ene marĩkuithagio mũrigo wa gũkorwo manyitĩte itemi harĩ kwagarara mawatho maya. And those ancillary orders which are already provided in law include forfeiture of any motor vehicle that is transporting narcotics or other illicit substances, that those vehicles be forfeited to the state, and also forfeiture of premises that are used to store merchandise which falls in the category of our discussion this morning. Igũrũ rĩa rũhonge rwa kũramata wagĩrĩru wa indo KEBS nĩ rwathĩtwo kuongerera gĩkĩro kĩrĩa njohi ici irĩendagio nakĩo kuma miririta 250 nginya miririta 750 gũthiĩ na igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na tũkwamba gũikara harĩ o riboti ĩyo ĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ njohi, na nĩ atĩ thikũ cia maabithaa arĩa marahotomia mbara ya kũhĩtana na njohi thumu na ndawa cia kũrebia rĩu nĩ citarĩtwo. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mawatho mahiũ ma kũhĩtana na ũthondeki wa njohi ngananie, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa maranyitanĩra na athondeki a njohi ici na akĩmera atĩ ihinda rĩao rĩu nĩ ikinyu. Kwa heshima tafadhali. Andũ matanyihĩire 20 nĩ merĩga gũte mĩoyo yao kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wao kũhũthĩra njohi thumu ona thengia ya thirikari gũkorwo yakĩrĩirie birigiceni ya kũhũrana na njohi ĩno makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere agĩtongoria mbara ĩno ĩrĩa akinyĩrĩirie no nginya thirikari ĩtorie. But this war must be fought. The government is in charge, and the government has never lost a war and is not going to lose this one. A decision has been made and it must work, and we must bring sanity. Hĩndĩ ya kũrugũria mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na athondeki a njohi ngananie na ndawa cia kũrebia, Gachagua nĩatũgĩrĩtie maabithaa arĩa marerutĩra kũmĩnina, akĩhe maabithaa arĩa maragonderera na kũnyitanĩra na athondeki mũkana mũhiũ. Contraband goods are coming to this country to kill our people when you are there. You are in uniform, you have the law on your side, and you simply don't do what you need to do. I'm telling you on behalf of the President and the government of the Republic of Kenya, it will not be business as usual. And when those goods come to this country, you shall be held responsible. Imwe cia icigo iria mũnini wa President agwetete ikoretwo ikĩhũthĩka kũingĩria njohi thumu na ndawa cia kũrebia arĩ mĩhaka-inĩ ya Kajiado, Migori, Marsabit, Bungoma na Busia, maabithaa nene icigo-inĩ ici makĩmũrĩkwo. There are certain areas the officers responsible must pull up their socks. The team from Kajiado, the border points of Namanga and Loitoktok are an entry point of illegal ethanol and other contraband goods. And either the officers there have slept on duty or they are part of the problem. No na gũkĩrĩ ũguo, amwe a maabitha icigo-inĩ itiganĩte maugĩte ũmwe wa maũndũ marĩa marahotomia mbara ĩno nĩ wagi wa ũnyitanĩri kuma kũrĩ mwena wa thitango hamwe na rũhonge rwa magoti. Kamishna wa gĩcigo kĩa Rift Valley akiuga nĩ ũndũ maita maingĩ ũcũngagĩrĩria ekwĩrwo arĩa manyitĩkana kũrekererio. Find our officers have been able to arrest the traders. End up having confiscated about even 10,000 tons of ethanol, but at the end of the day it will be tested, it becomes water. Like, for example, one roll of bangi is no longer an offense. Anything less than 5 liters of chang'aa will not be able to go to court. And some of the substances that eventually end up preparing some of this is not considered to be illegal. Hamwe na ũguo, maabitha aya no mendekithĩtie kuongererwo kwa ũgitĩri makĩria nĩguo kũhũthĩria macibũ na maabitha a matũũra rĩrĩa maratabania birigiceni ici. Chiefs were to be given 5 APs for security. That will enable them be able to move about and even be able to raid the dens. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na kũrũmĩrĩra mũkana ũrĩa ũheanirwo nĩ thirikari wĩgiĩ njohi kana wendia wa njohi ngananie gũkũ bũrũri-inĩ rĩu wa Kenya nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megiĩ mũrũgamo ũyũ wa thirikari. No ene irabu kana amwe a ene irabu matinetĩkĩra kũheana mawoni mao makiuga metereire ngwatanĩro cia irabu gũthagania mũcemanio nĩguo maheane mwerekera. Na ndĩramenyithio tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Ndumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. This February, Tunakupenda Daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me, of course, mi napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ na tũtikwamba kuma harĩ riboti ciĩgemainie na mũkana mwerũ wa thirikari wĩgiĩ njohi kana wendia wa njohi cia ibango, na nĩ atĩ Akenya nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megiĩ mũrũgamo ũyũ wa thirikari, no ene irabu kana amwe a ene irabu nĩ mambĩte kũrega kũheana woni wao makiuga atĩ megweterera ngwatanĩro ya ene irabu ĩheane mwerekera ũcio. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũng'ethanĩra na wendia na ũthondeki wa njohi njĩkĩrĩre mũkana, Akenya nĩ marutĩte mawoni ngũrani thutha wa thirikari kwanĩrĩra mĩtaratara mĩerũ ya kũhũrana na ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi, kũrĩa marũa ma ũthondeki wa njohi ya raithi kana second hand generation mambĩte gũkanjwo na ene makorio maikie mahoya werũ nĩguo maheo marũa. Nĩ wega nĩgetha kwethwo nĩgetha mbara ĩcokwo harĩa nginyo gwethwo mũndũ ũrĩa mũru, na nĩgetha ngano na thawani icagũranio rĩ, no nginya kũngĩamba kũhingwo gwahinga nĩgetha gũcoka gũcagũrwo andũ arĩa oru, irabu iria njega na arĩa mareteithia haro ĩno manyitanĩire. Nĩ ũnyitanĩri wa ene irabu tondũ nĩ moĩ andũ arĩa mamathũkagĩria na arĩa marendia njohi njũru. Ũrĩa ingĩ advice thirikari, kũrĩa kũrendio thumu mathiĩ methe endia thumu, tondũ nĩ moĩ andũ arĩa mendagia thumu. Kũrĩa kũrakuirwo Kĩrĩnyaga kũrarĩ na cibũ, kũrarĩ na mũnini wa cibũ, OCS ararĩ kũu. Koguo tondũ nĩmo maitho ma president, mangĩkorwo mũndũ nĩ aremetwo nĩ wĩra rĩ, nĩ oe gĩbarũ gĩake athiĩ mũciĩ akarĩme marigũ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu maikĩtie ngono andũ erĩ na kũhithũkia nduramu 24 cia ethano itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni. Kũringana na OCPD wa Kiambu Mohamed Badel, erĩ aya nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni na ndereba wa rori ĩrĩa ĩrakuĩte nduramu 24 cia ethano na ĩrĩa ĩrarĩ makĩria ma rita 3800. Na wanachanganya na vitu zingine ambayo wanapima kama hii ambayo ni melolo, tayari hii iko tayari kwa market na haina kibali yoyote na kitu yote inaweza fanyika kwa wananchi wetu, so hatutakubali kamwe. Hamwe na indo ingĩ iria cihithũkĩtio nĩ katoni 29 cia mĩkebe ĩrĩa ethano ĩno ĩrekĩragwo ĩtanendio, ĩmwe yayo ĩrĩ na ethano na ĩmwe ĩtarĩ, indo cia gũthima hamwe na rori ĩrĩa ĩrakuĩte indo ici. Hawa wanatafuta pesa mbinu yote. Sisi kama polisi ama jamii lazima tutang'ang'ana na hawa, na nashukuru wananchi kwa kutupatia habari, na nataka ni appreciate my officers, bila hawa na hii kazi ingefanyika. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Narok, maabitha a borithi nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Josephine Chepkwony na ũrĩa ũhobanĩirio na katoni 67 cia njohi njĩkĩrĩre mũkana. Akĩaria hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, mũnini wa county commissioner kaunti-inĩ ĩno Kennedy Mwang'ombe augĩte katoni 56 cia njohi ĩno cihithũkirio mwena wa Sakutiek, gũkũ nacio katoni 11 ikĩhithũkio rĩenderio-inĩ rĩa njohi taũni-inĩ ya Narok. Tumeanzisha crackdown ambayo tumeendeleza from the last 2 weeks, ambayo sasa ni ya kushika zile pombe ambazo ni second generation na hazijathibitishwa. Chepkwony ũrĩa kũrerĩkana nĩ mwendia ngũthi wa njohi ici nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ na thitango cia kwendia njohi njĩkĩrĩre mũkana, ũndũ ũmwe na gũtwarithia thũgũrĩ ĩno na mbere atarĩ na marũa marĩa magĩrĩire. Wameweza kuhakikisha kwamba hizi pombe wakati zilikuwa apprehended, kwanza kabisa zimeweza kupelekwa kwa KRA, na KRA wamethibitisha kwamba hizi stickers mnazoona hapa sio za kwao. Mwang'ombe nĩ augĩte nĩ manyitanĩire na maabitha a borithi, macibũ, athuri a matũũra, atongoria a makanitha hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ nĩguo kũhukia njohi njĩkĩrĩre mũkana, ũndũ ũmwe na kũng'ethanĩra na arĩa maragarara mawatho ma wendia wa njohi ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Mũcirithania Patrick Wambogo nĩ atigithĩtio wĩra nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa magoti JSC. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa Wambogo kwĩrĩkana nĩ athogire mũtaratara wa kũheana bodi kũrĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa wanyitĩkanire na mahĩtia ma kũnyita mwana wa mĩaka 6 kĩa hinya. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome thutha wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa magoti JSC nĩyo ĩhithũririe atĩ mũcirithania Patrick Wambugu abutirwo wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũthoga mũtaratara wa ũheani wa bũndi agĩtua cira ũrĩa wagũmĩire mũndũrũme ũmwe wacukagĩrwo na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka mĩaka ĩtandatũ na gũcũngĩrĩria mwĩkũrũ ũyũ kwaga kũrĩhĩra thogora wa mahĩtia make. Ihinda-inĩ o rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie President William Ruto kũmba kamĩtĩ ya gũthuthuria mũcirithania wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie Mohamed Nur Kulo nĩguo kũheana mwerekera wa kana JSC nĩ ĩkũmũtigithia wĩra thutha wa mateta kũrekererio maita matano kĩrũmanĩrĩrio akĩrĩkana nĩ athiĩte mũgarũ na mĩtaratara ya gatiba na ya ũtungata wa magoti. Itua rĩa kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthuthuria Nur rĩakinyanĩirio tarĩki 31 mweri wa gatano mwaka mũhetũku, akĩrĩkana nĩ acerithĩirie na njĩra ya kwĩyendera kũheana matua ma macira matanyihĩire 116 marĩa marĩ mbere yake, na ũguo kamĩtĩ ya kũrora mateta maya ĩgĩthondekwo na tarĩki 22 mweri mũhetũku. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩraheanire riboti na mendekithia mayo marĩa monanĩtie atĩ harĩ mateta matano marĩa maikĩtio matatũ nĩ mararĩ na ũritũ wa kũheana itũmi ciake kweherio. Wona President amũkĩra rĩandĩkithia rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya gũthuthuria Nur kwamba kũmũrũgamia wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 14 na moimĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno nĩmo makaheana mwerekera wa kana nĩ agabutwo wĩra kana ca. Hamwe na ũguo, kamĩtĩ ĩno ya mwanya nĩ ĩrarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthuthuria acirithania angĩ arĩa maracukagĩrwo mahĩtia matiganĩte kuma Januari ya mwaka mũthiru, na harĩ mateta 85, 37 nĩ marateanĩirio na mĩthingi ya gũkorwo matirarĩ na ũritũ wa gũthiĩ na mbere na mũtaratara wa gũthũrimwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Te ndũgamano gatagatĩ ga kanitha wa Jesus is Alive Ministries wa mũthikabu Margaret Wanjiru na rũhonge rwa reri Kenya Railways. Kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno arĩ nĩ mũgũnda ũrĩa kanitha ũyũ wakĩtwo, Kenya Railways ĩkiuga atĩ mũgũnda ũyũ wegwatĩirwo kuma kũrĩ rũhonge rũrũ. Kanitha-inĩ wa Jesus is Alive Ministries ũrĩa ũtongoragio nĩ mũthikabu Margaret Wanjiru gũkũ Nairobi nĩkuo mũmori wa rũthingo rũrũ rũrigicĩirie kanitha ũyũ wambĩrĩirie. Ndagĩka nini thutha-inĩ ndũgamano yagĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri a kanitha ũyũ na maabitha a borithi arĩa matauma na uniforms na nĩ megwĩkunĩkĩte mothiũ mao kũrĩa marutũrũrire Bishop Wanjiru na arũmĩrĩri ake nja. Ona wandĩki a mohoro matinatigĩrĩrwo harĩ hathara, amwe ao magĩthũkangĩrio kamera ciao. Gũtirĩ court order, gũtirĩ katathi tũhetwo, gũtirĩ mũndũ agũtwĩra kũrathiĩ, no gũtũhũra matũhũra, niĩ tani nĩ manyuna kũgũrũ na manyuna guoko ndorete thibitarĩ, no gũtikĩrĩ ũhoro bora matikaiya indo citũ. Na rĩu no kũmomora maramomora rũthingo, marathiĩ o na mbere makĩmomoraga makĩmomoraga, rũgamĩrĩirwo nĩ thigari ciothe ciĩna mĩcinga mĩnene mũno marũgamĩrĩire hau. No rĩu kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, thigari ici nĩ cia thirikari, na niĩ ndĩciragia ona niĩ ngoragwo ndĩ thirikari. So you can imagine angĩkorwo rĩu niĩ Bishop Margaret Wanjiru indo ciakwa no ciũke kuoywo ndĩrĩ o kuo, ĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũndũ wa kũmũrũĩrĩra? Bishop Wanjiru augĩte ũndũ ũyũ umanĩte na rũhonge rwa reri rwa Kenya Railways kwenda kwĩyoera mũgũnda ũrĩa kanitha ũyũ wakĩtwo. Ici nĩ nyũmba citũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩ Kahawa, nĩ Kahawa House. Haha hatirĩ reri, haha hatirĩ nyũmba ya reri. Ithuĩ Werungarĩ-inĩ yothe nĩ nyũmba cia private, nĩ andũ megũrĩire nyũmba ciao. Ta rĩu ĩno yakwa ndakĩgũrire rĩ, nũ ũtoĩ ngĩgũra nyũmba ici cia Nairobi? Mũndũ no oke auge haha hena kĩndũ gĩake, ona gatĩri inji ĩmwe. Haha hatirĩ tĩri wa mũndũ, nĩ matige gũthaka. Nake Ngai nĩ egũka, nĩ egũka na njĩra nene. But you can see there is another force yenye iko nyuma yenye inataka kugrab hii shamba yenye iko hapa. And there's nothing short of that. Kwa sababu huwezi ingia kwa shamba ya mtu bila any, na hii kuna kesi hadi kotini. Even the respect for the rule of law. Wanjiru nĩ akararĩtie uge wa atĩ kanitha wake nĩ wĩgwatĩire mũgũnda wa rũhonge rwa reri, akiuga gũtirĩ mũndũ mũmenyithĩtie igũrũ rĩgiĩ ũmomori ũyũ, kuona ona cira wa mũgũnda ũyũ ũrĩ o igoti-inĩ. We have our title deeds, my dear. This is our property we bought. We have title deeds. We have no debt. We owe no man. That property is ours. This property is ours. Hii ile maombi tutaangusha hapa leo itaanguka na mtu. Wasinichezee. Na hiyo yare gũthiĩ na mũndũ. No amenereirie mũtugo ũrĩa maabitha a ũgitĩri maingĩrire kanitha-inĩ ũyũ, akiuga aingĩ a arũmĩrĩri arĩa mauma thĩinĩ nĩ maguraririo nĩ maabitha aya hĩndĩ ya ndũgamano ĩno. My message to the president is that he needs to stop land grabbing in this country. He needs also to respect some of us who campaigned and worked for him and who pray for him and still work for him. He needs, they have to be dialogue. Ningĩ no orotete thirikari akiuga maabitha othe a thirikari nĩ mamũhingĩire matũ mao na gũtirĩ ona ũmwe ũgwĩtĩkĩraga kũmũthikĩrĩria ona kana kũmuoera thimũ. Gũtirĩ mũndũ ũroya thimũ ũmũthĩ. Nĩkĩo aya marauga, nĩkĩo marauga atĩ matũmĩtwo kuma igũrũ. Unajua sasa kuna mtu alikuwa anaingia. Ngai nĩ atũiguĩre tha na atũteithie tondũ ĩyo no Ngai okire. Ĩno no Ngai okire. Korwo nĩwe wĩicura twathuranire rĩ, Ngai nĩ atũiguĩre tha tondũ niĩ ndiĩ ndeciria mũno okĩra rũcinĩ. Ecirie gũka kũhutia kanitha yakwa kana mburoti ĩrigani na kanitha yakwa. Ndiĩ ndeciria ũguo kwaria ma. Atĩ nĩyo thirikari ya twa-campaign-ĩire ũtukũ na mũthenya tũkĩhũthĩra mbeca citũ, nĩyo rĩu ĩratũtunya indo citũ, nĩyo ĩratũtunya mburoti citũ. For real. Ona ndiretĩkia. No nĩ megũgĩtwĩra ũrĩa marenda. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ atĩ thirikari rĩu ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kwambĩrĩria mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa ica ikuhĩ a Kenya na ica ikuhĩ a Kenya nĩ mekwambĩrĩria kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mĩcara yao mbeca iria irĩthiaga rũhonge-inĩ rwa SHIF kũrũgamĩrĩra ũrigitani. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩarĩra mĩbango ĩtiganĩte kwa ihinda na muoroto wa gũkinyanĩria motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, ũndũ ũyũ ũkoretwo na mĩhĩnga ĩtiganĩte. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũbataire gũkorwo rũgĩthukĩrwo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩgĩna-inĩ kĩa o mwaka, no rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩthukĩrwo gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana. Have still not met the thresholds of what is required of us. Abuja Declaration talked of 15%. As a country, we are low. We are at 11%. But even that 11%, and governors will tell you, 80% of it goes to recurrent costs. So then you are left with 20% for commodities, for equipment, and for infrastructure. That is inadequate. It cannot be enough. Na harĩ mawatho merũ marĩa mahĩtũkĩtio ma gũkinyanĩria mũbango wa SHIF, Akenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mĩcara yao, nao andũ arĩa matarĩ andĩke mawĩra makarĩha ciringi 300 o mweri, no Akenya arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra thirikari nĩ ĩrĩmatangĩkagĩra. The new law, it's 2.75%. And for that now, it is no longer in doubt. The laws are in place. On 1st of March, we finalized on the regulations. They are with the Attorney General, and I'm confident that by Friday, they will be gazetted. And once they are gazetted, then we begin the 2.75% deduction. Harĩ mĩbango ĩno, thirikari ĩrongoreirie kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũkenya o wothe arĩ na mbeca kana atarĩ. But the beauty is, for the poor Kenyans who cannot afford, you are an indigent. Wewe ni mtu ambaye hauna uwezo, hauna mapato aina yoyote. Serikali ya Kenya inaenda kulipa bima yako ya afya. Nĩ mũbango ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ o nginyagia macira igoti-inĩ, no rĩu thirikari ĩrĩ na wĩyathi wa kwambĩrĩria mũbango ũyũ thutha wa igoti gũteanĩria macira ma mamwe ma mawatho maya marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Operational by December. Kenya ĩrĩ na ũnyihu kana bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũnyihu wa maĩ rita birioni 14.5 na gũtiga andũ mirioni 28 manyotie na gũkũrĩrwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mathĩna ma maĩ. Minista wa maĩ Zachary Njerũ nĩwe ũheanĩte riboti ĩno na akauga atĩ ũndũ ũyũ ũronekana gwakĩrĩria nĩ wagi wa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 995 gĩa kũgathĩka tabarĩra cia maĩ gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ amũkĩra maĩ matheru gũkinyĩria mwaka wa 2030. Akenya mirioni 28 megũthiĩ na mbere na kũnyarirĩka nĩ wagi wa maĩ matheru rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũgathĩka tabarĩra cia maĩ guothe bũrũri-inĩ. Ũnyihu wa maĩ bũrũri-inĩ no wakĩrĩirie nĩ ũcenjia wa rĩera ataaramu a ũrathi wa rĩera makiuga ũrugarĩ nĩ ũthiĩte na kwambatĩra kwa ihinda rĩrĩ na ndigiri ĩmwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũngĩaga kũhĩtanwo naguo ũrugarĩ nĩ ũkwambatĩra na ndigiri 2 gũkinyĩria mwaka wa 2050 na gũtiga akenya na ũnyihu wa maĩ rita birioni 21.4. Government has developed the first national water and sanitation investment and financing plan, that is Nawasip, that envisions universal access to water and sanitation by the year 2030. Full implementation of the Nawasip will cost Kenya shillings 995 billion. Nĩguo kwarĩrĩria na gwetha mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩgathĩkwo kũhĩtana na thĩna ũyũ ministry ya maĩ na anyiti itemi nĩ magomanĩte gũkũ Nairobi kwarĩra ũrĩa mangĩigithia sekta-inĩ ya maĩ. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ minista wa maĩ Zachary Njeru oigĩte thirikari ĩigĩte bajeti-inĩ ciringi birioni 80 cia tabarĩra cia maĩ kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩnini makĩria kuona thirikari ĩrabatara ciringi tiririoni 1 gũkinyĩria mwaka wa 2030. You realize that we want to do 100 dams by 2027. So that's an area of opportunity where we feel if we work together with our development partners, the private sector, we are going to achieve that. Gũthinga mwanya wa wagi wa kĩgĩna gĩkĩ thirikari ĩrongoreirie kũnyitanĩra na ikundi kĩũmbe mabũrũri ma nanja hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya maĩ magĩtanya kuona ciringi birioni 313 cia kũgacĩrithia tabarĩra cia maĩ. The government is keen to see that the current 72% of water coverage is increased, goes actually even to 100%. Tiga ũnyihu wa maĩ minista Njeru oigĩte no gĩcunjĩ kĩa 32 kĩa Kenya makoragwo na motungata ma gũte gĩko gĩa kĩoro ũrĩa mekũnyitanĩra na ikundi kũgacĩrithia motungata maya. The commitment the government has is to make sure that Kenyans live with dignity, Kenyans have access to clean and safe water, and we believe this conference is one step that we have taken to make sure that we actualize that. Ona bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maĩ Njeru oigĩte bũrũri nĩ ũteaga gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa maĩ nĩ ũici na gũthũkangio kwa mĩberethi. I was talking to the Danish ambassador. He told me one time about 7 years ago they were at 35%, today they are at 7%. So we believe they have that experience that would be useful to us today. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya gĩtaũ wa Wanjikũ tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩguo tũgĩcokereria no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ndũgathengie mũtambo. Nimesota wina ibata rĩa mbeca na ndũrĩ kanyamũ mũhuko iga stress thĩ cagũra namba ĩmwe ya mũnyaka gatagatĩ ka namba ĩmwe nginyagia ithathatũ ũtũme kũrĩ 23656 na ũthake na ciringi 30 wĩhotanĩre ciringi mirioni ici mirioni 2 irũgamĩte ka ũndũ mũhũthũ nĩ ta kũbucia kwa ritho cagũra box ya mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia ithathatũ ũtũme kũrĩ 23656 na ũthake na ciringi 30 mirioni 2 cituĩke ciaku hau hau. Quick Box 23656 yũkĩte gũgũkwamũra ũige mathĩna ma mbeca thĩ o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya gũikia mita 2 mũhuko ĩrongerereka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũ. Ngucokeria ngatho nĩ ũndũ waku gũtwĩhokera ihinda rĩaku tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro na gũkũmenyithia. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Maabithaa a borithi mwena wa Naivasha nĩ mahithũkĩtie ngari ithatũ, mĩtambo ya kompyuta na indo ingĩ cia mamirioni ma mbeca hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩtabanirio matũũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa taũni ya Naivasha. Kũringana na mũnini wa county commissioner mwena wa Naivasha Mutua Kisilu, ekwĩrwo acio atano nĩ maikĩtio ngono kana ekwĩrwo atano nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici ũcio. Ngari ici ithatũ, rori ĩmwe na ngari igĩrĩ nini ciaiyirwo tarĩki itiganĩte mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, na no ene cio mangĩheana rũgano rwa gĩcanjama kĩrĩa matũnganire nakĩo moko-inĩ ma mbatũni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia ahũthĩri a barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Kũringana na DCC wa Naivasha Mutua Kisilu, ũmwe wa ene ngari ici na bamĩrĩ yake magagirio nĩ mbatũni ĩno kwa ihinda rĩa mathaa 5. Mwene ngari ũyũ ĩngĩ nake akiunangwo magũrũ. Rĩrĩ nake ndereba wa rori ahahamirwo kĩmwĩrĩ na mbatũni ĩno ĩgĩcoka gwĩthara na ngari ĩno hamwe na mĩrigo ĩrĩa akuĩte. Labda sasa huyu aliyeimba alitaka fidhaa, kwa sababu unajua kutoka Mai Mahiu kwenda Mau Summit ile safari ni safari inaweza kuwa ya mwendo wa polepole, so ni rahisi wao wana target bidhaa ambazo ziko ndani ya yale magari. Lakini kwa haya magari madogo bila shaka wale watu ni waizi ambao wana target gari lenyewe. So labda nafasi alikosa nafasi ya kuivukisha ama kuipeleka mahali walitarajia kwenda. Maabithaa a borithi makoretwo makĩhũra birigiceni kũrĩa marahithũkirie ngari ici ithatũ, mĩtambo ya kompyuta hamwe na indo ingĩ cia mamirioni ma mbeca. Hizi zilimeibiwa Naivasha na kukuwa recover Naivasha. Magari yamekuwa recovered katika maeneo tofauti ya nchi. Moja likakuwa recovered kule Narok. Kũrũmĩrĩra birigiceni ĩno ekwĩrwo atano nĩ maikĩtio ngono. Rĩrĩ OCPD wa Naivasha Stephen Kirui augĩte maabithaa a borithi no marethana na mwĩkũĩrwo mũnene wa wĩkinaĩ ũyũ. Wale wawisi wa mabafu ambaye tumepata akiwa ameiba gari hiyo Dualis pande ya Nakuru. So huyo tumepeleka kotini, amechukua plea, amepewa bond ya 1 million, ameshindwa na ako rumande kwa sasa hivi. Kuna suspects wako wengine wameenda kotini tayari. Nafikiria ni moja tu bado wako at large, lakini wengine wote wawizi wengine wote huu wamekamatwa na wako wamepelekwa mbele ya mahakama. Kũrekwĩrwo ekinaĩ aya makoretwo makĩagagia ahũthĩri a barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru metuĩte maabithaa a borithi. Unajua watu wakisema ni police uniform lazima udhibitishe kama kweli ni police uniform ama ni kufanana zile zimenunua, maana soko sasa zinauzwa mangwada ambayo yanafanana kabisa na ya polisi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Marĩa marekwĩrwo nĩ ma ũici mahithĩtwo nyũmba-inĩ cia gũkomborithio mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi Murang'a Mathew wa Kainga augĩte atĩ marekwa mananathi macio makoretwo makĩiywo mũgũnda-inĩ wa Del Monte. Maabithaa a borithi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na ekwĩrwo a ũici wa mananathi ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo wĩhĩrĩirie mũgũnda-inĩ wa kambuni ya Del Monte. Nyũmba-inĩ ici nĩkuo makĩria ya mananathi 3,000 mahithũkĩtio gũgĩkwĩrwo maiyĩtwo kuma mĩgũnda-inĩ ya kambuni ya Del Monte. Kuna vijana ambao wamekuwa wakija na kuvamia hili shamba na kuiba mananasi ya hii kampuni ya Del Monte. Kwa miaka iliyopita wamekuwa tu wakifanya hivyo bila kuchukuliwa hatua yoyote. Hivi sasa kama idara ya polisi tumeweza kuchukua hatua, kwa sababu hatuwezi kuruhusu uhalifu uendelee. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, komanda wa borithi Murang'a Mathiũ Kaiga augĩte gũkinyĩria rĩu makĩria ya ekũĩrwo 200 nĩo maikĩtio ngono mũngũrũri-inĩ wa gwethana na arĩa makoretwo makĩiya mananathi na magakinyio igoti-inĩ kũrĩa mahũrĩtwo faini ya makĩria ma mbeca baribari mirioni 4. Kuna wahalifu ambao wameshikwa ambao ni 242 na kati ya hao 230 wameweza kushtakiwa pale kotini na wamepigwa faini, na hizo faini ambazo wamepigwa ni milioni 4,382. Na pia ningependa kuongezea kwamba zile mananazi ambazo tumeweza kuzipata na kurudishia kampuni ya Del Monte ni mananasi 25,354. Kaiga no arutĩire mũkana atongoria arĩa makoretwo magĩtetera mbeũ njĩthĩ arĩa maratwarithia waganu wa kũiya mananathi, akiuga ũrĩa ũkũnyitĩkana akĩrũgama nao nĩegũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Wewe ni kiongozi wa aina gani ambaye unaambia vijana wafanye uhalifu, waibe? Unataka kuwafunza tabia gani? Na wale wandogo ambao unaona wako katika secondary schools ama primary schools zile ziko kwa sehemu hii, wakiona watu wanaiba mananasi wanakimbizwa na polisi, wanashikwa. Alafu wewe kiongozi unataka hii tabia iendelee? Wewe ni kiongozi wa aina gani? Yule yeyote tutapata akihimiza ama kueleza hawa vijana waendelee na tabia hii, pia sisi kama polisi tutamchukulia hatua. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wacege. Aikari a itũra rĩa YMCA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 62 ũbuthĩire nyũmba-inĩ ya mũrũ wa nyina ũrĩa ũĩkaine ta David Kinyanjui. Kũringana na bamĩrĩ ya Rose Wahu, meregete kwaranĩria na nyina wao makĩria ma ciumia 2 hetũku, ũndũ ũrĩa ũramaheire wagagu na maroha thabarĩ kuma Gatũndũ nginyagia itũra-inĩ rĩa YMCA kũmenya nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩrathiaga na mbere. Nĩ aikari kuma itũra-inĩ rĩa YMCA gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru irathĩro maihũrĩtwo nĩ marakara na kĩmako thutha wa gũkũrana ũmwe wao akoretwo agĩikara na kĩimba nyũmba-inĩ gwake kwa ihinda rĩa ciumia 3. David Kinyanjui na mũtumia wake mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wao gũteithĩrĩrio nĩ maabitha a borithi kuma moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa uma na morũrũ maingĩ. Boniface Mũngai ũrĩa nĩ mũriũ wa Rose Wahu augĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 mamawe akoretwo akĩmũhenia ciĩgiĩ nyina, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mohe thabarĩ kuma Gatũndũ o nginyagia Naikuru nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩraria kĩngĩ, na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ mwĩrĩ wa nyina ũrarĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa mamawe na mũtumia wake maraikaraga ũbuthĩte. Rĩu ira ĩ, he mũndũ ũratũkunyĩire aratwĩra atĩ hĩ cousin ya mũndũ ng'ania ĩ wĩ kũu Naikuru ĩ, ndĩrona ta ahurũkĩte. Rĩu ithuĩ twahũrĩrwo thimũ ĩ, tũrona nĩ my mom tondũ gũtikĩrĩ cousin ĩngĩ. Rĩu tũrahũra thimũ tũrahũrĩra my uncle, ningĩ aratwĩra atĩ my mom ĩ e sawa ĩ, mũndũ ũcio ũrahũra thimũ akauga atĩ nĩ mũkuũ ĩ, ndarĩ na mũtwe ũmwe, nĩ mũgũrũku. Mũngai augĩte mamawe Kinyanjui nĩwe wamoririe metĩkĩre mami wao aikare na mũrũ wa nyina kwa ihinda, ũndũ ũrĩa metĩkĩrire ĩndĩ macũngĩrĩro nĩ ũhoro wa kũmũkora arĩ kĩimba. Agĩtwĩra karibu twaingĩra ithuothe nyũmba, era mũtumia wake hoya, mũtumia wake ahoya ahoya, acoka aiga atĩ mwĩrĩ ũyũ mũkuũ ĩ, Ngai nĩekũruta wĩra, nĩegũka, nĩekũriũka. He twamaka twarigwo nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ, nĩguo rĩu my uncle aigire hungũrai mũrango ũcio wa e hau. Twahungũra mũrango ũcio twamba twatũngwo nĩ mũrukĩ, twathiĩ harĩa twakora ahumbĩrĩtwo. Rĩrĩa tũhumbũririe mwĩrĩ ũguo ĩ, no kuga mbu tugire ndona my mom mũtwe nĩ skeleton, koguo mũndũ ũyũ ti hĩndĩ Aikari mwena uyu makuruhanĩtie aya erĩ ũkorwo marĩ a ndini ya gũthomithania morutani mogomu kuona maratũrĩte maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ Wahu nĩekũriũka. Sisi maneighbors hatukukuwa tunamjua, watu wa kwao hawakukuwa wanamjua, hatujui wametoana wapi, lakini hawa mabibi wengine tunawajuana kabisa. Rĩu twakora my mom twakora e mũkuũ na mũtumia ũyũ ahũrwo nĩ raia haha ahonjwo aiga atĩ mũnene wao wa kanitha nga aiga ũ auga Mackenzie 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 atĩ nĩwe atĩ Mackenzie nĩwe mũnene wao tena nĩ arokaga gũkũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro Mohamed Wako augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana nĩkĩ mwĩrĩ ũyũ ũrekaga nyũmba-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ rĩothe. The report was made to police and we acted. Now the matter is under investigation by our DCI team. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti ya kĩheo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ tũgũkĩhoka atĩ thirikari no ĩgũgĩthiĩ na mbere na kwenjera ĩkĩmenyekana hihi mahunjio maya mogomu no maragĩthiĩ na mbere na kũtheremio kũndũ gũtiganĩte, na thengia wa gũkorwo atĩ amwe a ahunjia ta acio maragwetwo thĩinĩ wa rũgano rũu rĩngĩ nĩ makĩrĩ moko-inĩ ma thirikari. No tũkwamba gũikĩrio oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndũgathiĩ kũraya. Oya oya mzito eh? Wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Ndumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Eh, mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Eh, maberenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Rũgambi rũu nĩ rwa gũgĩkũmenyithia atĩ rĩu tũrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ makĩgĩmainie na mathako tũkĩmenya nakuo iharo-inĩ andũ marakiuga atĩa ũcagũrani wa timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia All African Games mũthia wa kiumia gĩkĩ mwena wa Accra bũrũri-inĩ wa Ghana nĩ ũingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Beatrice Chepkoech nĩwe ũhotanire ihenya rĩa mita 5,000 mwena wa Nyarari akĩhũthĩra ndagĩka 15.29, nake Dismas Korir wa KDF ahotana ihenya rĩa mita 10,000 mwena wa arũme, hamwe na angĩ arĩa macagũrirwo nĩ mũikia wa itimũ wa ihinda iraya Julius Yego kuma na gĩthagathago o ta kĩa mũthenya wa ira kĩgiĩ namba ya ateng'eri arĩa magũcagũrwo, no Athletics Kenya nĩ magũcagũraga ateng'eri erĩ harĩ o ihenya. Mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Afrika ikambĩrĩria mũthenya wa Juma kiumia gĩkĩ. Off Central, another very brilliant long distance athlete here. Be fancying his chances in this 10,000 meters. Of course, 3 athletes expected to go. As they complete the first lap of this one. At the moment, the man who has a very, very, very good kick. As they complete 2.5 laps of this 10,000 meters. And falling to third, but it's now Dismas Lokira checking again. Where is Francis? Dismas streams away from Evans. And of course, it is Dismas of KDF who will be winning the 10,000 meters here at the Nyayo National Stadium. We'll be looking at the time, 28.36, with Francis Abongkongwa coming in second and the man from North Rift, Evans. Minista wa mathako Ababu Namwamba arĩicera bũrũri-inĩ wa Qatar mũtaratara-inĩ wa kũnyitanĩra na Academy ya Mohamed Al Kass ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkũria mũbira kuma kĩrathi gĩa thĩ. Ũnyitanĩri ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria gũthomithia kana gũthoma maingĩ nĩguo gũkũria Kenya Football Academy na njĩra ya ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ na kũmatua njata cia matukũ megũka. Ũnyitanĩri ũyũ ningĩ nĩ ũgũteithĩrĩria Kenya na njĩra nene nĩ ũndũ wa meharĩria ma AFCON mwaka wa 2027 kũrĩa Kenya makanyitanĩra na mabũrũri ma Uganda na Tanzania nĩguo gũkorwo magĩtabania mbĩtĩka icio. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ cia kandarathi ya mwako wa kĩharo kĩa Talanta Stadium kũrĩa ministry ya mathako maugĩte atĩ thirikari ĩranyitanĩra na kambuni kĩũmbe gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. 6 other tables, we put in it there. Na thutha wa Bayern Munich na PSG kũgata tigiti wa ikereka rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Champions League hwaĩ waira ũmũthĩ mwago no ũragĩthiĩ na mbere wona ciahanda thaa 5 cia ũtukũ. Mũthungũko wa timu 16 njega kĩrabu kĩa Manchester City maracokeranwo na FC Copenhagen thutha wa mbĩtĩka ya mbere kũrĩa City mahotire na bao 3-1. City mũthenya wa ũmũthĩ marehoka ũtungata wa Haaland ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũguĩmi wa bao. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana iharo-inĩ na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ macio na maumĩrĩra macio. Nĩ njũĩ metha ya mathako ĩtongoretio nĩ mwandĩki witũ Kuria wa Gĩcimũ no ĩgũgĩthiĩ na mbere na kũmenya nĩ atĩa maũndũ mekumĩra mwena ũcio. Reke njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie mũtambũrũko wa mohoro nginya rĩu twakinyia mũthia waguo, na no wega kũrĩ arĩa othe manyitanĩire gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ maharĩrĩkĩra na njĩra ĩyo na magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tuma na Nyambura wa Wamũcarĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Galdon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia